na ithuĩ. President Uhuru Kenyatta nĩ atogeretie commission na office iria cigathĩkĩirwo wĩyathi wa ũtungata nĩ watho ũrĩa citeithĩrĩirie gukinyanĩria na kuhuthia mihango itiganite iria ihutagia muingi. Agicemania na arũgamĩrĩri commission ici na office ici thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, President augĩte atĩ ihinda rĩa mĩaka 10 rĩrĩa gatiba njerũ yaheire honge ici mĩhũmũ ya muoyo cingĩrũnga mahĩtia marĩa cithomete namo no ciambĩrĩrie ikĩro cia motungata macio. Mũcemanio ũyũ ũkĩte mũthenya ũmwe mbere ya mambura ma ũkũngũĩri wa mĩaka 10 ya commission icio. Na ndio tugutiria mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩ mohoro manginona cihanda thaa ithatu urathi na mbere kũrĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ muthireke ndambũri andũ maiganona na ungambĩrĩria harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji ngwanjia na Kĩtu wa Gatanga geithĩka mũno wĩ Gatanga massive na ũngeithirie Njeri wa Gatanga ũngeithirie timu wa Esther Kama wa Esther na ndothe yakũ mwena ũcio wa Gatanga arĩa othe mainaga salimia wote sana Kĩtu wa Gatanga. Charity Njeri geithĩka wĩ Maua mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini ndũkĩgeithĩkĩre oho na mũndũ gwĩtwo Evans K Kenda aranjĩra good morning team Cash geithĩka mũno aranjĩra ũkwĩno Inoro tutingiuma uraiga geithiria andũ othe a Nyandũma kuma timu arĩa nginya kũrĩa Nyandũma na kũu Nyandũma ndamenyire kwa mũndũ gwĩtwo Matha Mwangi na rĩu Matha Mwangi rĩu nĩ rĩngĩgithagĩria mũthuri ũgwĩtwo Reverend SK Karigo ari headmaster kũrĩa Komuthai Boys at one point. Haya mũndũ gwĩtwo Magi wa Gĩthumu geithĩka mũno na ũranjĩra Gĩthumu twĩkuo mũno mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo James Karani onake Maua Soweto Promise Communication gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Jeff Muna Promise. Haya mũndũ gwĩtwo Peter Maina wa Kenya Builders tukegeithĩka na Esther Maina wa yake Fereke woi mwatigia wiki igĩrĩ mũcoke thukuru mwarimũ na ũngeithire mwarimũ Jagon ũngeithire mwarimũ Irene na mwarimũ Priscilla Mekũria kũndũ gwĩtagwo thukuru wa Marĩira. Haya mũndũ gwĩtwo Sam Skater ndakĩrĩ kũrĩa Gĩthũngũri geithĩka mũno mwena ũcio wa Gĩthũngũri. Ndenda gũthiĩ harĩa Facebook page ya Inoro TV nigetha hutie eri naho nigetha nao makĩigwe matambũrĩtwo na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo atĩa ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Brown Pinches ndo najira kuriori Maina Kifogo wa jira wikuria Webuye town Mwaginya Maza wetheka Kiganjo mũndũ gwĩtwo Kabugi wa Mitahato uraiga usale ugaithirio mũndũ tawo Muororo mũndũ gwĩtwo Joe Modi araiga agaithirio mheshimiwa Simon King'ara wona oka na akamwira wako pamoja na Mugaza Kenton urajira wikuria gwĩtwo Mwimuto. Haya Kifugi ndakorwo ndakuhutia mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Boda kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nanyuki salimika sana na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Bishuti goka ndago territory kule rĩagĩrĩire. Daniel Lidongo we kule Hamza Makadara Jogorod salimika sana na mũndũ gwĩtwo Ken Mwangi we kule Naikuru salimika sana cionera mwandĩkĩte ndũmĩrĩri kũgerera harĩa Facebook page ya Inoro TV. Inspector Committee ndũkĩgeithĩke mũno we harĩa handũ he gwĩtwo Kĩrũgũya Central koragwo we deputy OCS na ũngethire othe mũrutaga no wĩra na makĩria maabitha a borithi na ngĩgweta maabitha a borithi he mũrata wakwa wa borithi kana mũborithi gwĩtwo Gacoka akorwo harĩa Kasarani mũthuri gwĩtwo Gacoka geithĩka mũno we ni rafiki yangu wa 30 mũndũ gwĩtwo Budaga geithĩka na ũngethiria ciriko ya kanitha wa Catholic harĩa harĩa Kibabu harĩa Kibabu tũngĩmĩta Holy Family. Milka Muthingati ndũrakĩnjĩra ũranjĩra ngũririkanĩria andũ akũrĩa arware rũciũ nĩ mũthenya wa nominations. Haya mũndũ ũranjĩra etagwo Karũgĩ harĩa Kamakis geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo mwarimu Macharia wa gĩcagi-inĩ Kandara aratwĩra kũndĩtwo Mũrũka geithĩka mũno na ũngethirie andũ acio othe twagweta. Kahinda ka ndĩna ndagĩka 4 ndĩrenda kũnengera Kamau akang'ethe nĩgetha nake ageithie andũ maigana na kũgera namba ya SMS ya 22488. Thengi mũno Tambeu rĩrĩ Tambeu he karatathi haha tondũ rũu nĩ rũĩ tũtikiugira mheshimiwa King'ara nĩwe ũroka gũkũ message ciũkĩte haha magana na magana nĩngwenda kwamba kwandĩka mũndũ haha ũroria rĩrĩ tondũ no ĩgũthiĩ kwa arari ũhoro wa title deed cia mĩgũnda nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu title deed cia mĩgũnda no kĩrĩa ngwendeke rĩ mũndũ wa ndũmĩra message ĩyo nĩngwenda ũnjĩre haswa nĩ mwena ũrĩkũ wa Rũirũ mũrenda title deed cia mĩgũnda tondũ arauga it's 2 years now kuma merĩrwo title deed icio koguo nĩ ndandĩka kĩu nĩgetha mheci ũka tũkĩmũria na nĩ mũkinyu by the way. Haya kĩu kĩngĩ nĩ kĩrauma Kĩũ ward no igwa kũndũ gwĩtagwo kũndũ kwa Wambui wa Gĩthũrai Kĩũ kwarĩ kwa mheshimiwa Susan Mũrĩithi na ndikane araigĩrĩra rita rĩrĩ no nĩ ngũkĩmũria nĩ egũtwĩra gĩkandi ndarĩ na ũruira nĩ twamũingĩrĩra na nĩ arathomirio kaũndũ rĩu rugano rĩ rũbangaga wega mũno thengi ni rwatũtangire kidogo ni rwatũtangaira wega kandi nĩ haraga gaburo. Haya Karo wa wendani nĩ atugeithia nĩ twageithĩka mũno na uga atĩ ekũgera kawaru harĩ mũndũ etagwo Kameri onake nĩ ararũgama Konyu ward na kesho ndio siku ya hizo hiyo inaitwaje kesho nominations kura za
uamuzi ngweciria kesho ndio by then agithori mundu agire kuga ki nafikiri ni kura za uteuzi kesho ndio wanateuliwa vigogo wa siasa ngojigwa garashi dia kiuga Joro Pesa ni atugeithia Martin Mutito wake muhuona kedari na ururo ucine king'ori wa bao ariogia kanja etereire Magathiti Dagitari Paul Kificho rauga kwao ni kwega na arakiuga wanatuenzi sisi kama watangazaji asante sana he mundu utari waga gutuma message wetagwo Gacero thegio muno wa A+ Motors iria bwana Mwangi muno na aria mukoragwo nao na ni ngugucerera Gacero ni nguko hau tucire Kaniaru atakire na ururo cine ario kuria Kaniaru wa Kariuki ari kuria Moi Forces Academy la net na Ikuru aratwira tutindie nesa ndio agweta Kaniaru ndarikana ni kuri John Kaniaru wa kuria Njoro salimika sote na rothe meta Kaniaru ni uigwa kundu gwetagwo Kanjuire wodire ungethie kuo ni kwa mundu etagwo Thuo wa Gacino na ni marahukire wega biu mendete Ngathiti gukira ucuru rucine mendete Ngathiti muno gukira kunywa ucuru rucine kaba ucuru uhore no mambe maigwe Ngathiti iroiga ati ndakena yes ucio niguo wendo ria mendete rucine naguo kari ki uhoreire uguo niende no kwi ni mundu nda kwihorerera ukarora maundu guo kamarora na reke njuge atiriri umuthi ni muthenya wa kaigana wa gatatu Wednesday na ni mweri 13 warubaje ni yari kwaje gutire ritari tondu ni Easter ni Good Friday na mweri no go turari ha school fees urenda bia ini ndokinjire ngune wanda cigana